Nimũhotete ngoro yakwa. Nimũhotete ngoro yakwa na njĩra nene mũno. Nĩ tondũ nimũtũmĩte ngĩe na mwĩhoko. Na hau Karangũ wa Muraya amejitolea na hii kazi yake ya kusaidiana, na ilifanya nika feel that Karangũ wa Muraya has that heart ya kusaidiana manze, kwa sababu no uhote gucangithia mbia icio cia mundu ucio cia guthi arigitwo, no kumutwara spend kahinda kau gaku kau gothe wina kuu wina mundu maingi ungiakorwo ugika Kenya, no umechoose ukue kule hivyo India. Ukimwangalia umechoose pia uende unyenyekee hadi uende umuoshe miguu pale hivyo. That's a very good thing. Hapo hivyo nimechini na Holy J. Subscribe to Holy J. Holy J TV. Are you holy? Otoria mui kuria bururi-ini wa India twina Karangũ wa Muraya mena Pastor John Paul. Pastor John Paul ni mutungatiri uria mui akoretwo kuria nenda-ini akihoya mbia nigetha athi arigitwo cancer. Abataraga 5.6 million na riu ni cionekire na agithi kuria mwena wa India. Atwaritwo ni Karangũ wa Muraya na brother yake munini, na tumekuwa tukiona progress ya vile anaendelea pale hivyo health wise. Tumekuwa tukiona Karangũ wa Muraya agitupostira hari agitwira ni arathi na mbere na akiimprove agi, na leo kuna picha moja yenye pale hivyo Karangũ wa Muraya alipost na ya raise reactions nyingi muno kuria nenda-ini, na ni mbica iyo ya agithambia Pastor John Paul maguru, na hari yakoro ikiraise reactions nyingi muno, na inaleta ile time ya Jesus akiwash feet ya disciples pale hivyo, na inaonyesha servanthood and yani tu inaonyesha servanthood na how Karangũ wa Muraya amejitolea na hii kazi yake ya kusaidiana, na ilifanya nika feel that Karangũ wa Muraya has that heart ya kusaidiana manze, kwa sababu no uhote gucangithia mbia icio cia mundu ucio cia guthi arigitwo, no kumutwara spend kahinda kau gaku kau gothe wina kuu wina mundu maingi ungiakorwo ugika Kenya, no umechoose ukue kule hivyo India. Ukimwangalia umechoose pia uende unyenyekee hadi uende umuoshe miguu pale hivyo. That's a very good thing and a very commendable thing to Karangũ wa Muraya, na tukacokia ngatho ni undu wa maundu maya akoragwo agikira andu. Majority of those people are those that onani ingirwo thie ndimateithie siweziweza kuraise hiyo pesa, no ni ahotete kuraise mbia icio, na tukamucokeria ngatho nyingi muno haria. Na sasa nataka tuone the progress of Pastor John Paul, kwa sababu anaendelea fiti pale hivyo India. Ona ni arauga nginya riu ni atigite kuhuthira crutches, riu arahuthira mukwanju tondu ni ajetie ameanza ku straighten mugongo sasa akitembea, which is a very good progress pale hivyo. Tugacokia ngatho muno. Ona mami witũ no okire kaburi-inĩ nĩ tondũ no nĩ atĩma nĩ arĩ ciana ciarĩte nyingĩ, kana nĩ arĩ na andũ ao marĩ kuo aingĩ mangĩamũteithĩrĩirie. Nimũhotete ngoro yakwa na njĩra nene mũno, nĩ tondũ nimũtũmĩte ngĩe na mwĩhoko, tondũ ona thaa ici ndĩrathiĩ na mũkwanjũ ũyũ tũngĩthondekwo na rĩu ngĩrothiĩ na mũkwanjũ tondũ mũgoco nĩ wambĩrĩirie kwĩhamba, na maũndũ macio mothe nĩ tondũ wanyu. Ndirĩ tũkũmwĩra tondũ ndirĩ na ciugo njiganu cia kwaria, no Ngai aromwenda ũrĩa endete kanitha wake mũtheru. Haha ni kanitha-ini wake, ile kanisa yake niko pale hivyo Kahawa West, na hapa hivi ni time yenye alikuwa na minister bado akiwa mgonjwa, bado ni arutaga wira ucio wa utungatiri, bado ari murwaru, which is something yenye bado iliweza ku raise reactions mingi sana huku hivi online. Na thaisi turacokeria Ngai ngatho ati riu egucoka fiti na yani wima stable wega fio, na ni kitu ingine fiti sana. Home of Mugithi, my brother Steve Mugo, thegio muno ni gukorwo we show ini. Salute brother.
rege turacokeria Ngai ngatho ati ni arathi na mbere na kuhona, anaendelea pale hivyo kiponaga, na bado tutingiriganirwo bado brother yake munini uria uramumagariria kuria mwena wa India nimararuta wira mwega muno wa kurora Pastor John Paul, na we are hoping for safe stay there, na riria magacoka macoke mena ũgima wa mwĩrĩ magiteirwo ni Ngai, na warudi wakiwa fiti. Ndire no ndoge ngiuga wegi uhoro uyu because it's a very emotional story. Ingianjia kumurutira video cia Pastor John Paul cia riria ari Kenya, riria mbia icio citaiganite na riria ahoyaga mbia fio nginya akiriraga. It's a very emotional story. Koguo thaa ici turacokeria Ngai ngatho. Sina mambo mengine naweza sema kuhusu story ya Pastor John Paul, but I will keep on updating you guys on anything inaendelea kuhappen kuhusu story ya Pastor John Paul.